Thabarĩra ya gũteithia andũ gũcokanwo na andũ ao arĩa maumagarire na matiũĩkaine na kũrĩa mathire wathire kũ ũmũthĩ ĩingĩrĩte mwena wa Wĩteithie Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Gũkũ ndĩracemania na mũtumia ũyũ Agnes Njeri ũrĩa nĩ mwonjoria mwena ũyũ mwana wake David Wahinya nĩorire mĩaka 5 mithiru na ndamenyekane na kũrĩa orĩire. Gũkũra kũrĩa kũrĩte rĩ he mũgũnda ndaheirwo gĩcagi na mũgũnda ũrĩa ndaheirwo gĩcagi rĩ na gũkũ Gakowe kũndũ gwĩtagwo Kamũnyaka nĩ athire kũu mũgũnda ũcio na agĩthiĩ nĩ kũndũ nginya kwĩ macani kũrĩa gũtarĩ macani akĩhanda thara no thutha wa kũhanda thara ũcio rĩ ahanda thara agĩthiĩ na agĩthiĩ ndiacokire kũmuona rĩngĩ kũringana na hĩndĩ ĩrĩa twaikaraga nake rĩ arĩ mũndũ wa cibarũa akorwo nĩ ta wĩra wa mĩaka ona agathiĩ mĩako-inĩ ũguo tũraruta wĩra wa cibarũa ũcio nĩguo wĩra ũrĩa atũraga arutaga. Gĩthomo nĩ athomire nginya form 4 akĩthomera thukuru ĩtagwo Mũrũria. Rĩu arĩkia Mũrũria rĩu nĩguo okire rĩu gũkũ Thika akĩambĩrĩria kũruta wĩra wa cibarũa. Ani tondũ ndarĩ na mwana ũngĩ ndathomithagia ndiahotire kũmũtwarithia na mbere no form 4 nĩ arĩkirie. Nĩokaga akanjĩra nĩ aikaraga Ruiru okaga agacoka agathiĩ na nĩ ikaraga nĩ rĩngĩ ona ta mweri kana mĩeri 2 rĩu niĩ thutha wa kumweterera na kumwetha nĩguo ndamwagire no mũthenya ũrĩa orire ndingiuga kana mweri tondũ nĩ athiaga na agaikara agacoka agoka. Mũtumia ũyũ arauga mĩaka ĩyo 5 ĩkoretwo ĩrĩ ya matarania. Mĩaka 5 nĩ ĩkoretwo ĩ mĩritũ mũno harĩ niĩ ĩgakorwo ĩ mĩritũ tondũ ndũrandĩcirĩtie mũno nĩ ndĩmwĩciragia na nginya ona ngĩthiĩ na njĩra nĩ njũragia na ĩkorwo no tũthiĩ tũcemanie nake o ũguo tu ndĩmuone na maitho. Nĩ twaikarĩte nake na tũtirĩ twahĩtania na nĩokaga na tũkaria nake mũno no nĩ akanjĩra he nyĩmbo akoretwo andĩkĩte akanjĩra nyĩmbo ici rĩ ingĩona mbeca no ndute nyĩmbo ici koguo no thiĩ na njethe na njethe mbeca nyone ũrĩa ingĩruta nyĩmbo ici. Rĩu nĩ twaragia nake ngamwĩra rĩu kũringana na mũrũ wa nyũkwa thukuru rĩ na ndĩna mathĩna ma mbia rĩ ndona mbeca nĩ ndĩka atĩa no nguhe ũthiĩ ũrutithie nyĩmbo icio ciaku na tũkaria nake na tũkaiguanĩra. Rĩu ũndũ ũrĩa ingĩona rĩngĩ angĩkorwo arakarire no angahina kũrĩa gĩcagi tondũ na kũrĩa gĩcagi kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno nĩonagĩrwo nĩ arĩa me kũu makamwĩra nĩ ũrahĩtia nĩ ũreka rĩu no angahina kũu angĩkorwo arakarire no ni mwena-inĩ wakwa tũtirĩ twaragia wega na tũtirĩ twahĩtania atĩ agathiĩ arakarĩte nĩ niĩ kũmũhĩtĩria ona mũthenya ona ũmwe tondũ maũndũ ma mũciĩ rĩngĩ akorwo nĩ ta mũgũnda ũcio waheo kwĩ mũndũ ũtarenda ũheo nona akorwo nĩ mwana waku nĩ athiĩ kũu nĩ ambĩrĩria gwĩka kaũndũ na mwana ũcio ndatũrĩte kũu akambĩrĩria kuonagĩrwo tũmaũndũ tũingĩ mũno. Rĩu ũguo noguo ingĩona angĩkorwo arakarire. Thabarĩ yaku ya kũranwo na mũrũguo yambĩrĩirie ha? Orire ndĩna gũkũ kũndũ gwĩtagwo Ndaraca norire kwĩ 2016 ndiaria ndĩ mbere ya Ngai rĩ ona thutha mũico rĩrĩa twarĩ nake okire akĩnjĩra nyita 800 ũtunda ũkiuga nĩ ũraturwo nĩ mahĩndĩ na arara agĩcoka agĩthiĩ kuma hau tũtiacokire kuonana rĩngĩ. Akoragwo mũirũ na nĩ wa gatagatĩ na mũno akorwo nĩ enjaga Jordan aragia Gĩkũyũ na Gĩthweri ti mũraihu na ti mũkuhĩ koguo gatagatĩ-inĩ tũmĩraga no tuo ndonete akĩrĩa no njohi ndona akinyia. Nĩ ũrĩ waigua mweneni wa kuonekana gwake kũndũ oro guothe? No 2016 December nĩ macemanire na mwanake warĩ mũrata wake mũno no kuma hau ndiacokire kũigua ũhoro wake rĩngĩ. Ndacokire ngĩnyina ta mĩaka 3
ngĩigua nĩ aroneka Rũirũ. No kuma hau ngĩthiĩ Rũirũ nĩ thiĩte maita mana, no ndacemania nake. Nĩ gũcemania kuona mũndũ ahĩtũkĩte, no ti mũndũ wanamenyeka atĩ aikaraga hana kana hihi nĩ wĩra arutaga, nĩ kuoneka ahĩtũkĩte. Ndahũrĩte riboti, ndahũrire na gũkũ gwitũ Kamwangi tondũ ndĩkuo akĩrigĩrĩirie. Ngĩthiĩ ngĩhũra riboti na kũu tondũ ndahathire nginya ngĩthiĩ kwa headman. Ngĩthiĩ ngĩmũria kana mwanake wakwa nĩonekete gũkũ tondũ arĩ gũkũ na ndiramuona. Ngĩmũhũrĩra riboti, kuma hau akĩnjĩra rĩu ũthiĩ Kamwangi ũthiĩ hũre riboti. Ngĩthiĩ ngĩhũra riboti kũu. Ngĩcoka Rũirũ borithi nĩ thiĩte na ngĩthiĩ ngĩheana rũgano nĩ agĩte na ngĩtiga nginya mbica yake kũu, no ndirĩ ndona riboti. Ngĩcirĩria na ti kũmenya no anga Rũirũ no anga hihi Rũirũ, na no akorwo rĩngĩ ona ndũkorwo rĩngĩ ona no akorwo atarĩ kuo tondũ rĩngĩ ona kwĩ hĩndĩ athiĩte Naikuru akĩnjĩra uma Naikuru na hĩndĩ ĩyo ningĩ aninĩte mwaka na nuthu, koguo ndingĩkorwo ndĩ sure biũ. Arĩ na mwĩhoko mwana wake nĩ egũcoka na mũciĩ gĩkeno gĩake gĩcokererie. Gĩkeno gĩakwa nĩ ndĩmuona tũcemanie nake ũguo, ndĩmuone nĩ we ũyũ. Angĩũka no ngene mũno anjĩre nĩ Ngai nĩ wega, ona niĩ ndĩmũcokerie ngatho nyingĩ mũno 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 mũno, tondũ ũrĩa kwĩragwo mũndũ atĩ nĩ aikaraga ategwĩciria, niĩ ndindaikara ndĩna gĩkeno tondũ nĩ mwana wakwa mũkũrũ, ndoragio angĩũka tũteithanie nake. Ndĩ wa ciana igĩrĩ, ũcio ũngĩ nĩwe mũnini kũrĩ we, makoragwo marĩ erĩ. Brother yake nĩ akoragwo mwendete mũno na atũragia oragia agoka rĩ monane nake, nĩ atũrĩte amũmicĩte thikũ nyingĩ mũno. Nĩ njĩtĩkĩtie no acoke tondũ nĩ njũĩ eho, tondũ korwo ndarĩ ho ningĩ nĩ ingiũĩ kana nĩ ingĩaiguire. Niĩ thamiri ciakwa ũrĩa cinyonagia ho, no rĩu thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩho nĩ iroto nĩcio cikoragwo ciĩ njũru mũno tondũ anga ũrĩa mũndũ eciria ũrota ona ikuũ. Ici nĩcio ciugo ciake kũrĩ mũriũ wake David Wahinya. David Wahinya niĩ ndĩ mamu wanyu, ndũraga ngwetereire tũgacemania nawe, na harĩa ũngĩkorwo ũrĩ ũnjethe ngoragwo wĩteithie thoko. Ndũraga ngwetereire kana tũgacemania nakwa ndakwĩhĩtĩirie, ndauga nĩ sorry ũke twarĩrĩrie. Ndikoragwo na ũru nawe ona hanini, nyendaga gũkuona tũgacemania nawe mũthenya ũmwe. Nĩ ndũraga njĩriragĩria gũkuona, ngarotaga iroto ngaigua kwenda gũkuona, ngatũra ndĩcirĩtie mũno, kaga nginya thayũ thĩinĩ wa ngoro yakwa. No ngene mũno ngakuona tũcemanie nawe na tũikare thĩ twaranĩrie. David nĩ ndoimire ndaraca na ngĩũka wĩteithie, koguo ũngĩenda kũnyona ũke wĩteithie thoko wĩke atĩ ũndore kuo, na anytime ũngĩũka thoko nĩ ũkũngora ndũngĩnjaga. Thoko njũĩkaine wa Dave wendagia mboga. David Wahinya, mĩaka 5 nĩrĩkĩtie gũthira kuma wagwo nĩ mami wanyu kuma kũrĩa mwaikaraga mwena wa Ndaraca, Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu. Atũraga na matarania ma wathire kũ. Mũcokerere arĩ thoko-inĩ ya wĩteithie Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu. Wathire kũ David Wahinya? Njĩtagwo Simon Kibe.